ati tiga ukoretwo hamwe na ithuĩ Ngai witũ tũngĩaharaganire tene tũtingĩmenyete ona tũngĩkinyĩte ha tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ twaikia maitho thutha twarora kũrĩa tumĩte mwaka ũyũ wa 2025 twacokeria Ngai witũ ngatho nĩ harĩa tũkinyĩtie haha tũrehete na kũrĩa gĩtũrutĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho tũragĩcokeria Ngai witũ tondũ twaikia maitho thutha tũtiũrĩa tũngĩkĩte nĩ maũndũ kũingĩha wakorwo kwĩna mĩnyamaro mĩingĩ kwĩna ihĩngĩca nyingĩ mũno kwĩna nginya irĩma nyingĩ mũno no Ngai witũ agatuhotanira agaturehe nginya kiumia kia mwisho kana kia muthia kia mweri wa December arioguo kiumia kia muthia kia mwaka wa 2025 ni muthenya wa Jumatatu tariki 29 mweri wa December mwaka wa 2025 na by the way o muthenya wa hituko kamenya niguo muthenya wa mwisho mwaka uyu sawa sawa nginya umuthi nginya umuthi umuthi ni muthenya wa mwisho umuthi ni Jumatatu ya mwisho muthenya wa mwisho wa umuthi ni Jumatatu kana mwambĩrĩrio wa mwisho wa mwaka wa 2025 mwambĩrĩrio wa mwisho mwambĩrĩrio wa mwisho kana Jumatatu ya mwisho kwanyu mugani mwambĩrĩrio tuga Jumatatu twahanana umuthi ni Jumatatu ya mwisho ya Dithemba kana Jumatatu ya mwisho ya 2025 Ngai ni mwega nice to see you how are you geneta gukena ini twambĩrĩrie nawe gĩtha kĩhindo ta gĩkĩ last year yes December tunitĩrĩire andonye na mutongoria Mr. Ben rĩo ihinda o ta rĩrĩ December o marĩ thigũkũ nĩ tũkĩingĩra kawaida o tũgũ tũingĩra mũthenya ũmũthĩ yes nĩ kĩama kĩa Ngai tũtinauga marĩtwa tũgatũnegenete njĩtagwo Uncle John wa Hianyo na niĩ ngetwo Njamba Karau nengere mwenjerere habari ya siku mingi niko salama wewe nĩ wahurũka niĩ ndahurũka nĩ kũhurũka kiumia kĩgima niĩ ndahurũka ndũ gatonye ndathia handũ ndugaga na wewe cama ndirekereria guo no ndinaikara ndathire njokete ndacokire ndarĩa thigũkũ rĩo na rũrĩmĩ rwĩ ndirwo ndatigire gwa cũcũ ndaigua ũru mũno watigire gwa cũcũ wanyu ndacokire tondũ ndatigĩte tapu ĩgĩita maĩ gwaku ndetirwo maĩ magĩcoka no nginya ũgĩcoka na ihenya gĩcoka ngĩtiga ngingo gwa tata mũkua tũhũ kwa nĩngũcoka na thĩna rĩ twĩra kiumia kĩ gĩothe ndirona time nĩ tũrahurũka nĩ tũkũrokanga nginya Saturday nginya bathi nginya Saturday gũkũ ona Sunday ngĩrĩ o gũkũ okĩtembe tũtige kwaria ũhoro wa thikũ iroka tũtwarie ũhoro wa ũmũthĩ arĩa marĩ gũkũ maratigĩtwo matarĩ thigũkũ rĩ no artist nĩ marakĩna gĩtoero kĩrarĩ gũkũ nĩ marotithagia gĩtoero mũgate makaharũrũkia na kata matirahotete ũguo yes karibu sana yes ndacokire na rori ĩno ya kahinda ici ikĩonja ũkĩ anisaka okahinge maĩ gwaku nĩ mama ĩho rĩu harĩa athire kĩrĩa triple ya mũico rĩ akĩona handũ ha gũcoka na gũkũ industrial area rĩ akĩinũkia mũrigo ũyũka naguo rĩ acokire arahũrĩrwo kuma kĩndũ mweri 25 hwainĩ arerwo wĩha ai werehe mũrigo industrial area rĩu nĩ gũcoka na nĩ ngari ona ĩhĩkĩtwo atĩa ndĩngĩgwa ndĩbatie maithe ndĩbatie ona nĩwona ĩhetũkĩte ta kwaga bata ngari icio itigũaga ĩgũkuĩte rĩu atũrĩ tũgĩũka twakinya Magena hakĩgĩaka jamu rĩu nĩ tũkĩamba tũkĩingĩra hau Magena he handũ he kamũtitũ rĩu ona mũndũ ndereba ũngĩigua nda nĩ yathũka rĩ ambataga haha igũrũ kũrĩa ndona modify te magĩkĩra kapoti kandũ agima rĩu gakuanĩria nĩ okire kũhũra tripo na gũkũ rori icio rĩ ciĩkĩte ũguo gwĩ kũndũ gwĩ tripo kũndũ ũhũraga na ndũnogaga rĩu ta gũkũ Kilimani ũguo andũ mararĩa Indomie iria hotho rori nĩ ũgwethanga ũragia nĩ mwĩkĩndũ ũkĩiyũragĩrĩria nĩ ũkĩhuagĩ ira gũkũ na gũkũ Western no mũthira ũrigĩre ciumanĩte thutha
Kogera muligo mwe. Na rolicio no mwaka nĩ ũnyitagwo nĩ kwaga kwandĩka ĩkuĩte kĩ. Ĩni tondũ mũthigari atĩrĩ nĩ ũndũ me handũ makinyire thigari ikiuga no mwaka wandĩke. Ũtarĩriaga nĩkĩ wakuga? Wandĩke athome haraihu. Tondũ ananyitwo haha Kasarani. Mũthigari etagwo atĩa? Mũthigari akamenyita akoria ndereba umebeba nini? Ndereba agathi kũmũhehera sina haja na wewe. Toka nakuuliza umebeba, sema hapo umebeba nini? Haja. Haya. Vina sana na kamera goreida tumetabuni ya kameme kayo kamege. Thank you so much no kora hamwe na ithe na baadhi na msoa kirigoko. Msoa, how are you? Uko salama? Nice to see you. How was your holiday? Okora ko hondire reko. Turewana atia. Na ukatugane no. Mbona kana yake? Yole na sanitizer ni kuhudhiria na hoba. Ohoro holiday. Holiday yako ikoretwo njega. Ndirari o gukoma. Ikwereheria. Riu kwereheria batuko maria tuinukaga thaa 7 na ngatha ndongoria. Riu tutiagiuka. Toka. Ni reke juga ndiye mukenu. Nego kera tene. Ndiye mukenu. Tutapambana tu. Mudikiria haha ri. Etoko tukiruta wira wega. Na karibu sana. Thank you. Nice to see you. Good to see you too. Karibu sana. Ni ndali goti riri. Wakana thuti niki. Akiri mande, sini mande. Mande ni thuti kuma zile t-shirt. No kini thigoko. Fadio kigutu hana twina koko na. Okay, nego kiruta kagoti ndigona t-shirt. Sawa. Haya mudikiria, thank you so much no kora hamwe na ithe toko tu hamwe na bagia cia ndawega thainya omothe tia na maundu ne rwimbo ruingi pio na toko tu na ndeto igiriri ni kumenya arutwo ni marakorirwo aria mararikirie grade 9 ni marakorirwo makiamukira maumirira ma igerio ciao na marakorwo makirwo nginya thukuru ire makorwo magithie no kwina mateta maingi muno mane atia arutwo aya makorwo magicenjia thukuru aria marakorirwo magitwo thukuru iria matendaga koguo githangia kindu thaigire uguo ri ukorwo na mutaramu wa CBE ina githomo kiria tutaga CBC nikio CBE nigetha taririe wega neta tuko tugikane makinya mariko tugukinyukia na wewe ita muciari we narigwo na mwana wakwa aretirwo thukuru ya day school no ikoraihu gwika Ajino madira maria meku by the way. Au mekahote atia Chavakali. Imagine. Igwe modo thukuru athomeire ko Nairobi. Na teto day school Kiambu. Kana na goko na Ikuru. Thekania tathia. Macio mothe tuko tukimarora ona cigo wega kindu thaigirio guo tuko tuna mutaramu wa CBE yo ha mitambo-ini ya kameme kayo kamwe.